Thukuru-ini wa muthingi wa Nyangate Gitugi, magana ma Aikari kuuma gicigo kia umbunge kia Mathioya makwiyumiritie ni gukwamukira urigitani uyu. Imwe ya mirimu iria mekurigitagwo ni thina wa maitho, mirimu ya sukari bamwe na mirimu ingi. Tunatengeneza magonjwa kama diabetes, hypertension, ugonjwa mwingine yote mtu anakuja nayo hapa tunatibu. Aikari makibinyiririo bata wagukorwo na kandi ya urigitani ya NHIF niguo kumateithiriria ria magumiro ni mirimu. Ndomwe tukiraga andu ni ati one moe kandi ya NHIF nigetha mateithike tondu ona tuma haha mirimu ni mariukaga nayo riu njira imwe huthu ni kuoya kandi yo. Mwena-ini wake mumbunge wa Mathioya Peter Kimari ni abinyiriirie atongoria kunyitanira niguo kugathika mitaratara mikinyaniru ya kugacirithia utungata wa urigitani matura-ini. Hatire kindu kinene muno ta muoyo wa mundu na nituonaga kwena andu aingi muno mena kuu micii-ini matarahota guthie mathibitari hihi ni undu wa mbeca iria maretio. Aria mamukiririo utungata uyu magitarire gikeno kiao mugite uria makoretwo makithinika na kuthie ng'endo ndaya makitha motungata maya. Tuthumbukaga tariu ndina maitho makwa makoragwo mena thina ni kugura tuguraga ngiri 2 umuthi turaheo tuhu na tukaheo dawa. Ni ndurite thiete thibitari Murang'a haria kambi na riu ndakinywa ici ni ndakigua wega. Atongoria mugite gikino kiambiriria no mibango ino ni kuthie na mbere na gutambio miene ingi kaunti-ini ino. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Masi wa Dia wa Murithi.